That should be the policy of we Kenyans or Africa in general. Learn your mother tongue, then Kiswahili as the national language, and then English as that other language. And both three languages are very important, but the order of their relationship is equally important. Okay. So let me just say this one sentence before. If you know all the languages of the world and you don't know your mother tongue or the language of your culture, that is enslavement. On the other hand, if you know your mother tongue or the language of your culture and you add all the languages of the world to it, that is empowerment. And I believe Kenya we should choose empowerment rather than enslavement. Yeah. All right. Ni rũthiomi rũrĩa rũkoretwo rũkũrĩire harĩ tuge mathiũrũrũkĩre macio maigua. Koguo na rĩu twĩkĩre nyaga rũthiomi rũu rwa Gĩkũyũ. Na ndacokera rĩngĩ Gĩkũyũ, ũcoke wongere Gĩthweri, ũcoke wongere Gĩthũngũ, ũcio nĩ kwĩyongera hinya. No wate Gĩkũyũ nĩ ta mũtĩ, again njuge professor, nĩ ũĩ mũtĩ wate ũkorwo wĩna mahũa no ũkorwo ndũrĩ na mĩri nĩ ũrĩhoha. We are able to honor you, Ngugi, from the houses of friends around the world. Many thanks to all of you here with us. Even if only from a distance, I'm delighted to be able to crown this ceremony with the presentation of the sculpture Key and Letter by Catalan artist Antoni Tapias, which Dr. Ngugi has received at his home. Professor Ngugi, congratulations. The floor is yours. Thank you. Raisi wa Catalonia na ageni arĩa angĩ othe me haha. Kĩheo gĩkĩ Premi International nĩ kĩahutia ngoro yakwa na njĩra nyingĩ. Ndakinyĩirwo nĩ ndeto ĩno December 2019 ndĩ ũrĩrĩ-inĩ thibitarĩ nene ya UC Medical itekũhota kwĩgũtha ngi kana kwĩgariũra ona hanini tondũ ndakoretwo ndahingũrwo gĩthũri na kũrigitwo mĩkiha ĩtatũ ya ngoro na Kĩngeretha triple bypass. Itanahingũranio gĩthũri na gũthĩnjwo ngoro, ndambire kwandĩka marũa ma kwĩgaya. Koguo ndakinyĩrwo nĩ ndeto ici nĩndaiguire tarĩ gũkũngũĩrwo na kwamũkĩrwo na ngemi nĩ gũcoka thĩ ĩno kuma bũrũri wa gĩkuũ. Maithori ma ngatho na gĩkeno magĩkengeria maitho-inĩ makwa. Nĩndakenio rĩngĩ nĩ kuona marĩtwa ma arĩa manamũkĩra kĩheo gĩkĩ ta ũranyitĩte kĩheo gĩkĩ mbere yakwa Binta Serif, ũrĩa ingiuga nĩ tawe ũmwe wa maithe ma internet. Angĩ nĩ ta Bishop Desmond Tutu, Malala Yousafzai, Nawal El Saadawi, Jimmy Carter, Luis Inacio Lula da Silva, na makĩria Haruki Murakami, wa kuma Jaivani. Ũcio njigua ta ndĩmũĩ wega, ti tondũ tu wa mabuku make, makĩria nĩ tondũ mwaka o mwaka marĩtwa maitũ merĩ nĩ makoragwo magwetereirio kĩheo kĩa kĩrĩra kĩa Nobel.
Na ngĩrĩkia nĩ ngũcokia ngatho harĩ Professor Vincent Serif ũrĩa wanyitire kĩo mwaka ũcio ũrathirire. Nĩ ngũkena mũno ngĩamũkĩra kĩmũri kana baton kuma kũrĩ ũmwe wa maithe ma internet. Kĩheo gĩkĩ kiumĩte bũrũri wa Catalonia. Mũrutithia wakwa wa mabuku Laura Weriga na kambuni yake Royal Verede oimĩte gũkũ. Rũgano rwakwa ituĩka rĩa mũrũngarũ kana kĩrĩa gĩtũmaga andũ mathiĩ marũngie arutithia Gĩkatalanya na thiomi ingĩ cia Rifanya. Ona mũtungi wa music kana melody ya anthem ya mwĩrĩ ya ĩinagwo nĩ ciĩga cia mwĩrĩ ciothe yatungirwo nĩ Clara Peer wa gũkũ. Nĩ harĩ mabuku mangĩ makwa Laura Weriga na kambuni yake arutithĩtie. Rĩmwe rĩrĩa Laura anjĩtĩte Barcelona gũcera na gũkũngũĩra mabuku macio, nĩ ndaheirwo buku ĩtagwo Canigo nyandĩke nĩ Jacinta Verdaguer. Canigo nĩ rũgano rũkoniĩ mwanake kĩrũi ti Gentil ũrĩa watiganĩirie mbara gatagatĩ kĩharo akoima mbara ya kũingata arĩa metaga Matharathini nĩ ũndũ wa ngoro yake gũtahwo nĩ wendo wa nyarari ya mũtumia wetagwo Florideno, Queen wa majini. Canigo nĩ rũgano rwa wendo wa andũ na wa bũrũri. Ngĩthoma cia kĩrĩma gĩa Canigo au ndonaga ta ndĩrathoma cia Kĩrĩnyaga gwitũ Kenya. Rũgano rũu nĩ rwanjĩkĩrire mwaki ngoro nginya ona niĩ ngĩandĩka epic yakwa ya mbere ĩtagwo na Gĩkũyũ Kenda Mũiyũru, rũgano rwa Gĩkũyũ na Mũmbi. Ibuku rĩu rĩarutirwo Kenya ta mĩaka 2 mĩthiru Kenya gwitũ. Rũtaũro rwa Kĩngeretha rũroima October 2020 na rĩtwa rĩa The Perfect Nine, The Epic of Gĩkũyũ and Mũmbi. Gwĩciria nake Laura Weriga nĩ ekũrĩruta na Gĩtalanyia. Koguo ngĩamũkĩra kĩheo gĩkĩ, niĩ ndĩrakĩamũkĩra na gĩkeno gĩa kũrũhĩria Gĩkũyũ na Catalan na thiomi iria ingĩ ciothe cia Afrika na cia kuma thĩ ng'ima iria ikoretwo ikomereirio na ikamemendwo nĩ thiomi iria ciĩtaga ngũnarũkũ kana nemakũhĩa. Tũtũũraga thĩ njake na mũtaratara wa gũikaranĩra na gũkuana. Gakundi ka arĩa amwe metuaga nĩ a Madaraka makuagwo nĩ mũingĩ ta ũrĩa atĩ kĩongo gĩkuagwo nĩ mwĩrĩ wothe. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mĩtheko ya gakundi kanini ĩgatherũka maithori-inĩ ma mũingĩ. Ũtonga wa ndonga mirioni 1 ũgakorwo igũrũ wa mĩgongo ya athĩni mirioni 100. Athĩni magatuĩka mbarathi cia ũkuaga ndonga. Ũhoro ũcio wa gakundi kanini gũikarĩra na kũhotomia arĩa aingĩ nĩ wonekaga harĩ ũkuruhano wa thiomi. Atĩ
getha rũthiomi rũmwe rũtuĩke nĩ ruo rwĩ muoyo, no mũhaka thiomi iria ingĩ nyingĩ ikue ku kana ikire ki. Rũthiomi ta rũu rwa gũikarĩra iria ingĩ rwĩyonaga ta arĩ ruo rũthiomi gũkĩra thiomi iria ingĩ. Atĩ mĩikarĩre ĩrĩa rũkuĩte nĩyo mĩikarĩre ya biũ. Catalani nĩyonire ũguo watho-inĩ wa Franco. Thiomi cia ene Amerika noguo cianinirwo hinya, na cia ene New Zealand na Australia o taguo, Ireland o taguo, mwena wa Asia o taguo, Kenya na Afrika o taguo. Thiomi cia Thũkũmũ ta Ngeretha, Faraja, Gĩbanya na Kĩreno cigatuo makingi ma thiomi iria ingĩ ciothe. Niĩ hakwa nĩnjĩtĩkĩtie atĩ thiomi ona ingĩkorwo cirario nĩ andũ anyinyi atĩa, ciagĩrĩirwo nĩ kwĩhe na kũheo gĩtĩo ta thiomi iria ingĩ ciothe. Na ciothe ciagĩrĩirwo nĩ gũkuruhana ti na njĩra ya gũikaranĩra, aca, no nĩ njĩra ya kũgeithania ngeithi ta arata. Thiomi ciagĩrĩirwo nĩ kwaranĩria ti gwathana. Rũthiomi rũmwe tu bũrũri-inĩ nĩ ta carbon monoxide ya mĩikarĩre. Thiomi nyingĩ bũrũri-inĩ kana thĩinĩ wa thĩ nĩ ta oxygen ya mĩikarĩre. Thiomi nyingĩ cicemanĩtie na njĩra ya ũigananu iheanaga mũhũmũ wa muoyo. Ũtaũri nĩ njĩra ĩmwe ya gwaka ndaraca gatagatĩ-inĩ ga thiomi na mĩikarĩre ya andũ othe. Koguo ndĩraigua ngenete mũno nĩ kũmenya ndĩraheo kĩheo gĩkĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ngĩrũĩra ũiganu wa thiomi. Los Angeles Times ya review of books ĩmwe nĩ yabatithire rĩtwa ĩkĩnjĩta mũrũĩri thiomi na Kĩngeretha language warrior. Ndetĩkĩra. Ngĩrĩkia rekei ndĩmwe karũgano gakoniĩ maitũ mũnjiari. Rĩtwa rĩake nĩ Wanjikũ. We ndoĩ gũthoma kana kwandĩka, no nĩwe woigire no makathiĩ thukuru. Nĩ maitũ Wanjikũ wanjikĩirie kĩroto gĩa gĩthomo na wongereri ũmenyo. Ndathoma ndanjia kwandĩka, ĩni ndathoma na ndanjia kwandĩka mabuku, ndambirie na rũthiomi rũrĩkũ? Ti rwa maitũ Wanjikũ, ndanjirie na rũthiomi rwa arĩa manyariraga maitũ, Kĩngeretha. Kwa mũnyaka nĩndacokire kũhingũka maitho na ngĩcokera rũthiomi rwa maitũ mũnjiari. Maitũ Wanjikũ, o harĩa ngoro yaku rĩu ĩhurũkĩte, nĩndakwĩra ũnjohere nĩ mĩaka ĩrĩa yothe ndambĩte gũtiganĩria rũthiomi rũrĩa wanderire naruo, rũthiomi rũrĩa wathuthagĩra naruo ngakoma, kana rũrĩa wang'anagĩra ng'ano naruo ngoro ĩgacanjamũka. Rĩu nĩndacoka mũciĩ, nĩndahĩmbĩria rũthiomi rwa maitũ mũnjiari. Atĩ nĩnjangĩte o kũraya, nĩngwĩrira rĩu ndigane na mawaganu, nĩngũinũka rĩu
Nengoka Arewe Ige Oshanga Na Odaida Oji Okie Nengo Inokare Ndacoka Arewe ndamukira kiheo giki na ritwa riaku na ningi nindamukira kiheo giki na gikeno handu-ini haria othe marũagĩra kĩhoto gĩa thiomi kwĩhanda na ũrũmwe wa mũingĩ thĩinĩ wa thĩ. Bwana Rais kana Bwana President, nĩ njũĩ nĩma ndaheo kĩheo gĩkĩ nĩ ũndũ wa wĩra wakwa wothe, no mũingĩ wa wĩra ũcio ndwandĩka na Gĩkũyũ. Koguo harĩwe Bwana Rais, nĩ ũndũ wa inyuĩ gũkũngũĩra wĩra mwandĩke na rũthiomi rwa kuma Afrika, nĩ ndamũkĩra na ngatho nyingĩ kĩheo gĩkĩ kĩa the Premi International Catalunya. Thai, thai, ngai, thai, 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 ngai, thai. Molt bé. Thank you very much for your words. Moltes gràcies per les vostres paraules, professor. Realment, per aquest cant, literalment, a favor de les llengües, de la llibertat d'expressió, de l'estimació per la llengua pròpia. Deia una escriptora catalana, que segur que si la llegiu us agradarà tant com el que